marĩa magĩthiĩte na mbere na gũkorwo makĩhanĩka gũkũ na tutanathi break ndakorwo ngĩmũria ũhoro wĩgiĩ atongoria na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo marĩ etigĩri Ngai. Tene tuonaga thĩinĩ wa Bible-inĩ maũndũ marĩa tũthomaga andũ arĩa makoragwo marĩ athamaki makoragwo andũ arĩa etigĩri Ngai arĩa Ngai endete. Nĩguo thikũ ici noguo gũikaire nĩ andũ arĩa Ngai endete nĩo matuĩkaga athamaki kweli. No njugia atĩrĩrĩ Mr. Kimondo, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie wega. Andũ a Ngai kana andũ a bũrũri mangĩikara wega, Ngai nĩ amaheaga mũthamaki mwega. Na nĩwe ugĩte atĩ mũngĩkanemera nĩngamwarahũra mũthamaki ũkamũhinyagĩrĩria, no mũngĩkanjathĩkĩra ngamũhe mũthamaki ũrĩa ũkathanaga na thayũ. Ũguo nĩ kũraringana na ithuĩ, nĩ kũraringana na andũ a bũrũri ũrĩa maikarĩte. Mangĩkorwo marĩ nja ya Ngai, Ngai akũmarehera mũthamaki ũrĩ nja nake na amahinyĩrĩrie, tondũ mũthamaki Kimondo nĩ Ngai ũmũthuraga na ũthamaki wĩ hinya mũno ona ũyũ witũ wa Kenya. Kuoya ũthamaki Ngai atakũnengerete ũguo, ona mũngĩrũa mũthire inyuothe mũtingĩona mũthamaki, to nĩ Ngai ũneanaga mũthamaki. Njuge toguo wa gweta Daudi athurĩtwo nĩ Ngai, Saũlũ athurĩtwo nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũrauga hĩndĩ ĩrĩa andũ mamũremeire andũ metia marega Ngai matongoragio nĩ Ngai a Isiraeli. Ngai agĩkĩra Samueli atĩrĩrĩ, tiwe marega nĩ niĩ marega nĩngũmahe mũthamaki. Na Ngai auga nĩ akũmahe mũthamaki, akiuga na inyuĩ anake arĩa arũngarũ othe na irĩtu arĩa arũngarũ na indo iria njega ciothe irĩkoragwo irĩ cia mũthamaki. Ũguo na mũthamaki gũkorwo na indo njega nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Ũguo andũ matikauria atĩ mũthamaki nĩwe wĩgwatĩire. Anake arĩa arũngarũ nĩkĩo maroragwo nginya makĩoywo ũthigari, makarorwo kana arĩ na kaũgũ, to arenda kuoya indo iria nĩgetha Ngai ahingie ciĩranĩro ciake. Jehoshapatu nake arĩ o mũhoinga ũrũria thamaki othe, na andũ mangĩaregire Ngai nĩokaga akagarũra. Na thamaki arĩa nĩ maregenyũkagĩra marĩ igũrũ, makaregenyũkĩra Ngai, maregenyũkĩra Ngai nao noguo mahotagwo, mahũragwo nĩ thũ ciao. Tene nĩ kũrũo kwarũagwo mbara, nĩgetha mwena ũrĩa Ngai arĩ Ngai akeyonania na mbara mwena ũrĩa arĩ. No ya ũmũthĩ tiyo nĩ mbara ya kĩroho. Tũtarĩ ũngĩrora bũrũri witũ wĩna mũthamaki mwĩtigĩri Ngai o kũigana. Na Mũhuru wa Kenyatta gũtirĩ mũthamaki ũrĩ woya rũhia turĩtie maru enyihĩirie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nekire ũndũ ũcio ũndũ atarenda nene mame ayakia mũnene wa jeshi agĩturia maru. Na ũrori kũrĩa okĩte kanitha ũrĩa aranyita andũ a Ngai mbaru na gũthiĩ makanitha-inĩ, na nĩma ũkona mũndũ nĩ etigĩrĩte Ngai, nĩ mwĩtigĩri Ngai. Mũtungatĩri harĩ hĩndĩ tũrakorirwo tũkĩona andũ makĩrũngana manyitĩte mandĩko magĩkorwo makiuga gũthoma ũrĩa maragĩkoretwo mandĩkĩtwo Raila mwana, Raila roho mutakatifu, Raila baba, Raila roho, Raila mwana, Raila roho mutakatifu. Nĩ ũhoro mwega ũcio, nĩ ũhoro ũmwe wa kũrigwo. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ megerera nĩrĩo mekoragwo gwati-inĩ wa Ngai. Kaba mũthake andũ mathake na maũndũ maya mangĩ, no matikathake na Ngai ndathakagwo nake. Laini ĩrĩa ndune nĩ gũkĩra laini ĩrĩa ndune mũno, ĩrĩa njũru mũno. Ndũngĩthaka nyũngũ, ndĩngĩthaka na mũmĩũmbi, to no yũragwo mũmbi no amĩũrage. Ũguo rĩ andũ aya marandĩkĩtio ũguo rĩ nĩ kũrigwo. Na Ngai harĩ handũ aroraga, angĩkorwo ũrauga ũguo nĩ kũrigwo ndangĩkũria. Mũtongoria nĩ agĩrĩire kũmera matige gwĩka ũguo. Mũtongoria mwega, tarĩu kũrĩ mũtongoria mwega rĩ, mũtongoria ona ndarĩ handũ angĩparticipate, Ngai nĩ eyũragĩria. Maũndũ ma Ngai reke tũgatigagĩra Ngai. Kũrĩ angĩ maugĩire kĩharo gĩkĩ ndĩ haha atĩrĩrĩ ha Uhuru Park, makiuga na Ngai angĩhinga ndirica cia igũrũ ũrĩa marenda gwĩka nĩ mage. Ndakwĩrwo na kũrĩ mataninire mweri ũcio, tondũ Ngai ndathakagwo nake na Ngai nĩ eyũrage. Nĩ twĩrĩgĩte kuona maũndũ mangĩ rĩtwa rĩa Jesũ rĩkĩgwĩtwo kũrĩa Mombasa na itherũ, tũkĩona ũrĩa nake eyũrĩrio hau at spot o hau
mau kajukua jukwe kemomoka tungaida thakagwo nake hau ona ndingiuga munene wa bururi orie oririe ngai ona ni ndingiuriria ngai reke tumutigirie yuririe mutongoria tari mutongoria urakoragwo akirwo ni agirire kwira andu matige gwika uguo nwarege kumera niki tondu ori ni kuri rege na rege undu uria makoragwo metikitie rege kwao rege mamutuite tanga tangai na kiugo kirauga atiriri kugwatwo ni kirumu thiini wa Jeremia 17 irauga atiri ungimithoma hau yothe kugwatwo ni kirumi ni uria wehokaga hinya wa mundu agatirika Jehova ngai wake akahana ota kamuti kengangitie weru-ini kundu gutari mai riu andu aya mareka maundu mau makehoka mundu makaga kwihoka ngai ri nio mahanaga kindu kiriku kamuti kau kari weru-ini kundu kumu na andu mangiaga gutarwo na mamenye matarwo ni mundu mugi matige kugweta ritwa ria ngai na thiaya kana mari gwete na itheru toguo niguo kiugo kia ngai kiugite mutikana gwete ritwa ria kwa na itheru tondu ritwa ria Jehova ngai ni itheru ona rungiaria haha no ndiretigira ngigweta ritwa riu ria Jehova ngai uri ungigarura maundu na second maundu magaruruke na nio ndirera andu a Kenya twihoke ngai bururi uyu okwagira no kunyoroka na uguthi uria ngai arenda uria ngai arenda tugithi na mbere andu ingi ni makoretwo makiuga hi koyo korwo ni matuko ma marigiririo maundu maya turona tondu ni gukiri kwandike mabururi-ini magakorwo magiukanirira ni maundu turakorwo tukiona kuna maundu maingi muno maundu marakorwo magithi na mbere tariu ngathiti ino ya The Daily Nation umuthi ni kuonanagia kuria bururi-ini wa kundu gwitwo Somalia andu 250 maroragirwo ni mundu na bomu goka guku andu no maroragana bathie maundu magiuteti maundu mothe mahana ta mathukite ngaragu ni weno ihiriirie kwihiriria reke njuge atiriri ne no tugwete hare no horo worathi no orathi uria no kinya urore bururi ri to bururi kimondo riria turi kinya kwaria kiugo ni ndikuonia bururi wa Kenya wiha guonie Somalia iha guonie Misiri iha na ciothe ni nyandike bururi witu uyu wa kiraniro to kiugo kiugite bururi uria we bare area eke ya Joishi ya Kushi no Kushi niko Kushi ne Ethiopia muhuro wa Joishi cia Kushi re Misiri enyuaga rwero rwitu rwetagwo Nile River Nile rokathie kinya Misiri na tutinge mahingira muhuro cio ri kiugo gikauga kuria ngai aigite kirikaniro giake bururi uyu hari kirikaniro kiige ne ngai na kirikaniro kiu kiige ne ngai ri akiuga andu acio nio magacokaniriria indo ciakwa cia magongo ngai ndangiukirira bururi wake wa magongona no orona teneri gutiakiagaga tumaundu tutiganite tuona thiini wa Musa ndikwari na Dathani na Kora na umameririo ni thi igiathamia kanua ikimameria tunimendaga kuhingisha andu agai na niho turauga atiriri twakinya ni wira witu ri turute twakinya ni wira wa ngai ri turekereria ngai wira wake tariu tune tunengerete ngai bururi uyu ri au taware ri eke naguo ria akwenda ri ndukireke uge wa ngai urute wira na uge wa ngai waruta wira kimondo he maundu makuonekana manene thiini wa bururi uyu na uthome ukirona Isaia 45 uthi uthome Isaia 45 wone muthamaki urathitwo na ngona ni bururi uyu hari indo iria ihairwo ndumaini kiugo kia ngai gikauga ati ngai ni akaunanga macoki mau mahithitwo indo icio ihairwo ndumaini ugakora he roho urikuo na roho uyu ri kimondo ni twawonete 207 tuki atwa hoi ngai aria moi uria ngai ahoyagwo ni moi uria twehingire kuri andu mehingire nginya thiko 40 angi mathiage irima-ini no roho ucio tondu waingiragio roho waumite guku gugwitwo Rwanda kuri andu moragirwo mamilioni wari uingirire guku ukigeria kuingirira Somali ukianda kuingirira Ethiopia ugicoka ugithie
ni uririkanaga hindi thigari cia ndari Marsabit hindi iyo na ni ndonire uria andu acio ria maingirite Kimondo ni uri ruri rwa Kenya thigari igioka haha uguo twambiririe kurorwo Kenya, Ethiopia, Uganda o bururi ni uri ruri rwao hari kaundu maroragwo na andu acio kuri giko mekite kinene muno no bareo Ngai agithia mihore akimenina andu acio mugaga ngiri na kindu bururi uyu ni uturite wihiteirwo ni thu no tu ni bururi wa Ngai na Ngai ni ekirite rugiri ndungihitukika ndungihia na nduka bururi wa Kenya ndukuhia. Thank you muno. Mutungatiri niwe tukiri nake holo cinero muthia gwitwo Peter Ngatia na gikoragwo kuria mwena wa Kiserian county ya Kajiado. Tukorwo tugikirio hanini tugicoka ntukuhutereria maundu mangi maingi muno makiria no ngende gukorwo kiaria muno ithu no twandikire SMS kuri namba eno iri thiini wa TV yaku. Andika SMS yo ni gukorwo igitukinyira na no ngukorwo ngimithoma ihinda ritari kunene.